Ngai akonyitana guoko gwake akurute guthie thiini wa biacara yaku Ngai aguteithia utige gukirita kana gukuruma uguo ni kuga ati wina ati wi mundu wa gukoragwo wina gastoko kanini thiini wa wira uria wothe urutaga Ngai aguteithia ndugacoke gukuruma kana gukirita riu witware ukinyukie uthiete riu urorete kindu gigwitwo destiny ine yaku mundu wa thina noge ni gukunyiterera kana aiwe wiru ona a brand new song all the way from Gatukoyo. Good morning, Joram Wagikomba. Bas, riu tuthie ro wega na ndenda riu tuthie mwena uyu all right. Dakia maitho kuria mbere kona utheri munene na gona destiny yako uria inene kehiuha hiuhie maguru maya makwa baba hote gukinya tene utanatuka oyu baba baba ninogete gukuruma nitana wako wako Jiwela, watakwe handa wega na wakinyukia Tarenta na kulia kuli Destiny all right. Nitana wako waku Walutegukia watakwe handa wega na wakinyukia Tarenta na kulia kuli Destiny Stacy he kindu kirangorota goko dini kirangorota all right, thank you so much goko negwa kameme kayo kamuige ndiramenya niki kiu kirangorota ogara bangar diramenya ni atia ketumenyekane na guko niguo the gwiciria kurangorota ndirakemenya ni atia kuragirie Stacy all right na no nyende ichonde dikane yo all right dera reu tuthie na mbere na tabarira ya njanjo na tuthie cioro wega thank you so much na Dereda twambe twaranirie na mwari wa ithe witu wi haha ukiri mwega ndi mwega uhoro waku ti muru witagwo titagwo Mary wa Muguru Mary wa Muguru kumako kuma Muranga Muranga mwena uriku Muranga East constituency tagwo kana ine itura letagwo atia itura ritu ritagwo Gikadu all right MP wanyu ni uriku ni Nyoro ndi Nyoro okay yo ni Kiharo thank you boka gwetha ndoka gwetha mwana wakwa etagwo Victor Bahati orire mweri 20 July mwaka uyu 2025 na aciaritwo ri 27 aciaritwo mweri wa mugwanja 27 2015 araninaga miaka 10 pole sana karorire karathoma grade ki grade 4 mukago all right riu ri niko ka mbere no wa mbere na riu ri ni kari kora ringi ni orangaga na thina uyu wambiriirie kuma hijackwa he hindi hijackitwo nia tutiamenyire ni ndona mwana ndiatindanĩire no ni hijackirwo akiambirie gukorwo na
akaguoya kaundu guo kiambiria kuhana ta rathituka utuku no ni ndakioire ikinya ria kumutwara Murang'a kuria medical na nginya kandi nyuma nayo na agithia giko counseling haria HDU na thutha ucio mwana ucio akiambiria kuraga kaingi muno na maranyitanaga na kana ka my brother we kou ora agathie akaheana namba yakwa ya thimu ngahurira ngamugira haria ari ngamugira na agoka koguo na njira nguhe anora ate hijacketwo nea tutiamenyire nia agikara thiko cigana aninire thiko ta 3 na oigaga acio mamu hijackete mari andu amwe ndamenyire tondu rugano rwa mwana uyu niwe wiheanagira na atubarirwo ku waikaraga kwahanaga atia kuria atwaritwo ndakoretwo atwarwo kundu oetwo akaringio ruya agakirio murimo uri ungi handu etagwo Bohanon agathire riu haria akinyagia rugano andu acio mekirire ndawa kiria-ini gacifo-ini makimuhumbira uguo riu akirigwo agikoma ni no ndiretha mwana ndacokire kumona thutha wa thiku icio 2 ni pole sana na waripotire kaundu kau borithi ni ndaripotete alright riu ri kura guku gwake ni uraripotire ni ndipotete no riu ni he undu ungaga iki ngarigwo ni atia tondu mbi iria ndinayo ri ndanengerirwo mbi mweri 17 September na ni thutha wa kugieka muno ihinda inene na ndiaheagwo ndi wiki ndaturite thiete ngahera tondu riu ni mwana wakwa riuriro riri orire ora mweri 20 ndacokire ndaikara mweri kurauraga agicokaga o muthenya no 24 ri ni ndahurirwo thimu ni cibu akinjira mwana ni oneka saba na ngithie ni ndimenya mwana ucio kana akiri wako kana ni atia ni ndiathire ngikora mwana ndiamukorire na ndoria makinjira uciesi akinjira ati auma hau na ni ora akinjira tokorwo anyona ora alright no niwe waheanite namba yakwa ya thimu hurirwo alright no ndacokire kuigua cibu niwe wari na mbica ya mwana uyu tondu gu mwana ekirite niguo mwana orire no mbica ndiaheane ndambite kuheana alright turari horo igi mwana kio na ne ya hora ngine ya kira isa dikio ni ate aya regi modo gwetwo Saulo gusia we can manage it like that kama ile turekie Saulo ni okite atogethire binya mzayo wa Saulo usini modo gwetwo Victor Bahati orire 2025 mwaka mweri wa mugwanja tiguo na riu nginya muthu ndari aronekana nginya muthu ndari aronekana akirigwo niki gwathire na mbere na mwana onigi gutaka hindi anyititwo migwate yakekirwo ndawa agakoma tukarigwo kaya andu mena nia weciragia no ukoragwo behind undu uyu riu nie nditua cira tondu ni mwana uyu nginya ona ni anyaririka tondu kuria arathomagira thukuru mbere ri mwana uyu ni ananjira ndimuthamie thukuru ndamutwara thukuru wa Mukanguri ni mwana akiambia ku improve fio wega muno no complain ya kuria ri mbere a complainaga ni tondu wa mama we mwarimu ku ni ngikimucenjia alright riu kioria ndoria koguo hatire mundu ungitwira ungiuga ngitwira mundu cira rekendera bica ni ukite na bica ni ngukite na bica no ndina kiuria ndenda kuria atiriri tondu bica no ndonire kwa ciburi na ni taregaga nawe he kindu auga arenda kweheria ri arutire ku bica na ni cibona ni tutiaragia nake ndageragia kuhura thimu ndanjoyagira my brother ndakinyaga hau kunjuria tugwika atia tire mundu nyona kuma mwana wakwa my brother rega kunjira ati ndigane nake ati kumwetha ati thirikari ndingietha mwana ndigane nake right turohorera ndukamake nikio gukire gukwa njanjo na ndikwira turore macio mathirite mahitukite ithuĩ tu focus na gwetha mwana Victor Bahati uria worire July na ni aria kiura hindi ingi twina nyina guku nyina wa Victor
Agikorwo he mundu wonete mwana ucio no nyende utwaririe mbica yo yekirwo hau thiini wa screen ya Kameme TV thiini wa Facebook Manyari original fan page unjaririe mwana ucio niwe turetha. Nyina wa Victor ndenda gukunengera kanya gaka waririe Victor na agikorwo he mundu uwe kuria mwana uyu uri please akuiguirire tha agucokerie mwana uyu taririe Victor. Victor mwana wakwa, oi nĩ ngwendete mwana wakwa, ririkana nĩwe woyaga hinya, ririkana nĩwe ũkoragwo ũrĩ kĩangaũbu thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, rĩu ngirĩte ngana ta ndĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra mwana wakwa, ndirĩ wa kũnyũmĩrĩria mwana wakwa, rĩu thaitha harĩa ũrĩ ĩra tu arĩa mwĩnao makũhe thimũ makũhũrĩre ũhũrĩre nĩ tondũ nĩ ũhoyaga thimũ na ũkahũrĩra. Victor mwana wakwa nĩ kwendete arĩa othe ũrĩ nĩ ndagũthaitha. Alright, Victor angĩkorwo nĩ ũratũigua, Victor Bahati mamu wanyu egũkũ na maithori manene maingĩ mũno, please angĩkorwo nĩ ũratũigua Victor hoya thimũ wairie mamu wanyu. Angĩkorwo he mũndũ wonete Victor ringwo nĩ tha ya maithori ma mũtumia ũyũ, please ũtwerere harĩa ũrĩ. Nyina Victor, nyina Victor, Yes. Ndĩrenda rĩu kĩndũ gĩa gwĩka rĩ, tondũ Ngai nĩwe ũĩ maũndũ mothe rĩ. Yes. Nĩ ũrĩ twana tũngĩ? Ndĩna mwana ũmwe haha thĩ. Oya guoko gwaku na igũrũ kworĩ wĩre Ngai ciugo ici. Na mwana ũcio ahana kũgagaya nĩ ũndũ waku Victor. Ndĩrenda wĩre Ngai, we Ngai We Ngai nĩwe waheire Victor nĩwe waheire Victor mwana wa kĩrathimo, mwana wa kĩrathimo. Ndũkareke andũrie na maithori, ndũkareke andũrie na maithori, mũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩngũgũcokeria ngatho, na nĩngũgũcokeria ngatho, na ũhe thayũ, na ũhe thayũ Ngai. Thank you. Rĩu ndĩrenda rĩu ũcoke mwena ũrĩa ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirĩhagio rona ndururu ithe tiguo nyina wa Victor, na ũikare na wĩtĩkio atĩ mwana nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekuoneka na nĩ egũka, na ũthiĩ na mbere na kũruta ibarũa iria ũrutaga, ndũgakue ngoro ithe tiguo. Na nĩingĩenda gũcokeria ngatho mũno arĩa ndutaga niĩ ndutaga wĩra wa mũjengo St. Mary, na niĩ nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene mũno, nĩo matumĩte. St. Mary nĩ thibitarĩ? Aca mũjengo. St. Mary? St. Mary nĩ mũjengo? He mwaka ũrakwo hau. Kũ? Hau kĩanda St. Mary ũtanakinya St. Mary biũ. Nĩo matũmĩte ngoro ngĩona ũmbi namba ĩyo, kinya na mbica, na gũkinyũkia ikinya nginya rĩa gũthiĩ Mũrang'a. Thank you so much. Ngai amũrathime inyuĩ andũ a mũjengo. Mũjengo-inĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? O wothe. Rĩu nĩ ũrĩkũ mũno? We nĩ ũhotaga gũtukania koroga? Gũtirĩ wĩra itarutaga. Nĩ ũtukanagia na gĩcakũri? Gũtirĩ wĩra itarutaga. No kaingĩ niĩ njokete kũheo wĩra wa maĩ. Wĩra wa maĩ? We ruta wĩra na kĩo mwana nĩ agũ? Na andũ matirĩ gũcagũra wĩra, nĩ waigua gũtirĩ mũndũ tangĩruta wĩra fulani, wĩra wothe thĩ tiguo? Wĩra wothe. Rĩu githĩ ndũrĩthiĩ ũguo ningĩ ũtuĩke nginya bundi? Nĩ ũrerutanĩria? Ndingĩremwo nĩ gwaka niĩ. Ĩni, biũ. Aya rĩu ndenda ume nĩguo tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ mwana nĩ njũĩ nĩ egũka na ũgĩe na wĩtĩkio ũcio. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street, na nderwo mĩtambo nĩ yoka wega, nĩ microphone ya ĩna kĩũndũ na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Soro standby nĩguo amenye nĩ atĩa. Rĩu na ndĩrenda we wĩbanga ingĩra thĩinĩ wa thoko ngũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa we ũkwenda kũgũra, hũra *292# right now, *292#, ngũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa we ũkũgũra. Na ingĩre aya nĩ anjanjo aciangĩ ona atĩa? Aya kĩingĩrei twĩ chonjo. Alright, mũndũ gwĩtwo mũthuri ti Koigi wa Nduhũ wa Magumu, Koigi wa Nduhũ wa Magumu onake ageithĩke mũno. Thank you so much. Tũthiĩte oro wega na maũndũ nĩ mega. Thank you. Na kahĩ kau nĩ ndona nĩ ndũmangĩirwo nĩ andũ aingĩ. Na no tũgũgĩũka wega. Alright. Rĩu ndĩrenda we wĩingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ yaku hũre *292#. Thoko ũraingĩra na kaũndũ kahũthũ mũno, *292#. Ũcagũre TV kana thimũ kana kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi kana shopping voucher kana riko.
na mundu ugwitwo mwari wa ithe itu Rose riu ri microphone yaku ndukioya hau mwana itu tena mundu ugwitwo Rose witu riu ri ati unjeri umite kundu gugwitwo imite Kiharo Murang'a, that is kwa Ndindi Nyoro. Riu ukioya thimo yaku toguo ndoya hihinya star 282 hash ukireherwo option ta ici ngereherwo icio ngibindira TV number 1 riu ugicoka riu ukiheo handu ha gwikira M-Pesa riu ugikira riu ugitinia ciringi cigana 60 ni ciakinyite 60 kana 59 ndathakite maita mugwanja waingirite maita mugwanja all right rita ria mugwanja toria rirwo arike Jordan maita mugwanja riu ino ri ni TV yaku unjerire iri ukoragwo nayo ni ina gikonyo na gikonyo munyitithie TV iyo Stacy riu iyo ni ria itagwo smart TV ina ginya bluetooth ni urona frame ndigikoragwo na frame tare murango asa ni agucuria tokorwo e sawa riu ni uriingira ginya Facebook ni uriingira ginya irugigwiko YouTube ni uriingira nga TikTok we TikTok ini Daisy did riu ino gatarikikira maundu macio wina thimu yaku eni na unaona riu ciringi ciaku 60 cia gwika kaundu congratulations ukugeithia ukura Murang'a ni ukugeithĩtie mũndũ mbere ngugeithia aca ndikugeithanitie kugeithia u ngugeithia andu othe aitura ritagwo Gacaru rikanyitana na Kaharo ndimageithia othe ngeithie mami etagwo Wangari na baba etagwo Njoroge kana nyina na ithe wa Maina ngeithie ugeithia muthuri ni uri muthuri ya haja ni ndikionire na gatoto ici ni kega muno ndamugeithia etagwo Absoro Muyuro akuagira hau maragwa ite naini agakuwa na nduthi umzae waku ndamugeithia ne ya haja ngeithia kana gako getagwo Njeri o kau kanyititwo aca kangi kanena nene hanini tokinyie hau riu ri ni ndirenda hindi ingi ugiuka ri ukaiyira ki hena nduthi hena thimu ndu ngigagira thimu ndukwenda kuyirira muthe nduthi ni akugeria koguo we ebange mwena wake thank you so much and congratulations thank you all right all the way from Murang'a no kaundu kau ni gakorehe nginya kwa Kameme eni na wonu the ngima eni kau ni njui ukima hari ukora ma message maingi muno thank you uruta wira uriku thaici ndina kana kena mieri iri etindikana kau thaici wira uraruta ni wira wa kurera kana na ni uri mucara thank you God bless you riu nawe ndirenda gugubanga thaici ndenda uingire thiini wa kuhura star 292 hash umwe wao thaici nira kuhurira Jenny thaici Jenny nyambe de muhurire thimu rugo tuthie hari andu aya aitu muriega muhurire wega next is a video haya ndenda we hure tondu riu uyu ndenda ndimunegire kindu gigwitwo agura shopping voucher ya 15,000 Jenny ndoye thimu we mwega turaria na Jenny one man nyari urakuhurira thimu yes wiku we mucie mwena uriku Thogoto iyo ni ngukwira kaya haya riu uyu ni man nyari wakuhurira thimu ni ukuhurite star 292 hash maita maigana maita matatu ni ndakuhurira nguhe uhoro mwega ugucagurite ki shopping voucher riu yo akiri yo kuyira ya 15,000 nona okiri ugucagurite ithetikio kiu 15,000 shopping voucher riu Saturday tutikicemania haha thank you ni ni ugoka thank you na ugakindehera nguku ne ciari yasi
cia layers itirĩagwo nĩ njũĩ ũguo tondũ nĩ ndĩ mũrĩmi wa layers. Okay. Thiuga kĩone twakĩaranĩria. Ati Stacy oiga atĩa? Matumbĩ ndakwĩrire wĩgĩrĩre gatũkũ no nĩtũgagĩthiĩ nawe. All right. Rĩu ndĩrenda we wĩbange na ihenya tondũ ndĩrenda to deal na andũ aya ndĩrenda ũhũre *292#. TV ĩho riko rĩho tanangeria chalo tanangeria kĩrĩa kĩrĩa item imwe hau. Nĩ thuru. All right. Rĩu cikĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa thitoo. Kwĩna TV, kwĩna thimũ, kwĩna riko, kwĩna nduthi, shopping voucher. We harakisha na ihenya hũra *292#. Bas. *292#. Na urenda gũikara thĩ nĩguo tũkĩarie na andũ meha mũkĩrĩ andũ ega. Nĩ twarĩ na mwanake wĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo yarĩ wokĩte mweri cigana hĩndĩ ĩyo gũkũ? Nilikuwa last month. Mwezi wa ilikuwa ni Saturday ya pili hivyo. Saturday ya pili. Wewe ulikuwa umejiandikisha jina ya Joseph Kamau Muthama. Joseph Kamau Muthama. Oh. Yale kĩndũ ta ndũngĩririkana wale mweri cigana? Ndũngĩririkana no yarĩ wiki ya kaigana ya kĩrĩa? Ya kerĩ koguo ti wiki ya mbere? All right, thank you. Joseph Kamau Muthama na egũkũ na okĩte nĩ tondũ wa gwetha mũrũ wa nyina na karũgano gake nĩguo ũthikĩrĩrie ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire Joseph Kamau Muthama. Era ũthikĩrĩrie wega ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ na Ngai no agĩkĩte maũndũ mega no hau hangĩ nĩ njũĩ Ngai no agũcoka agĩtũteithie na ngwĩraga ndũkanakue ngoro nĩ tondũ wa ũndũ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa etereri. All right. Document hiyo yuma na ndiye kule yacoka yathi. Document hiyo tu manayo haha. Joseph Kamau. Mokĩte nao? Na tata. Nancy Gathigia. Jennifer Njoki. Jennifer Njoki. Haya. Hiyo gwiciria hiyo nĩngĩ. All right. Anyway, tũgũthiĩ ona mbere ona ihenya tondũ report yo tũkiuma oro nayo. Rĩu mwanake ũyũ ũgwĩtwo Joseph okĩte gũkũ like 3 weeks ago. Yeah, 3 weeks ago. Okĩte gwetha mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Elijah Kanae Muthama. Elijah Kanae Muthama. Kanae Muthama. Rĩu rĩ wathiĩte atĩa tayo? Elijah Kanae nilikuja kumtafuta. Nilikuwa kwanza nimemtafuta kila mahali alikuwa lakini hakuanga huko. Ukamkosa? Nikamkosa. Nikakuja hapa kwa Kameme. Na tukaanza hiyo process. Tukaanza hiyo process. Kwa mwana wanyu ni kura. Mkiwa naye nani mkubwa? Ni mimi ndo wewe ndo mkubwa wake? Mimi ndo mkubwa. Na rushini rwega mũndũ ũgwĩtwo Stacy twĩna ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ arĩ ũndũ mwega wonekire nao hena ngurutano ya kĩbamĩrĩ na hau thutha. Alright? Na alright. Mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamii Pishori Rais arajĩra rĩu mĩtambo nĩ yoka wega, mĩtambo nĩ mĩega. Alex Jamii Pishori Rais na Ngai witũ akũrathime mũno. Alex nĩ atũmanire mũcere warĩ ciarĩ kilo cigana? Ciarĩ kilo 20, I think kilo 20, but he sent in cash. Mũtumia ũrĩa warĩ haha Stacy no okĩte Saturday ndokire. What did I call you? Haya, mahe mutumia wokĩte haha na mathĩna maingĩ mũno. Mutumia wĩna ciana kenda at this age. Mwatwara njuĩrĩ kwa cia Stacy. All right. Na nĩtũrahotire kũrũgama nake na nĩ njũĩ na kawĩra nĩ ngũmũhũrĩra thimũ ithaa rĩngĩ njigue maũndũ makora magaikaire. Alex Jamii Pishori Rais, Ngai akũrathime na gwĩke wega na Ngai
akorwagirire toria araroireire wa munyoro mwe muru gwetwa rigiji no muthe ni gwiciania ari arokira ne kuigua wega andu meretwo wengania we kora ne indo cia mucii we thaburia we ndikana kuigua we nawe kagas kanini ndugacoke gucina mwana uyu riu we Alex nake Ngai aro guteithia agakorwagirira githemba kiu na muno agwikire mbeca muhuko riu ri tuko na ujama na mbere yo nyambirira gwapo gubangarira hore star 292 hash igira thoko to ni kurikia turarikia no igwe shopping voucher ni ndaneana hena thimu hena TV na hena nduthi na hena star 292 hash muru gwitwo brother ya itagwo tumugitaga Kamau wa Kanairi Kamau agetha mwana wao Stacy ndekuoneka tugikimwetha mundu gwitwo Kanai kuria turacokire kumuona turamuonire njera etigwo Kanai aikarite njera aikarite ihinda rigana atia mieri iri gutire mundu uramenya no ria wamunyitithirie mundu gwitwo Stacy ndaroiga na no mundu wa family na ndegukiuga na mwana agaikara Kamau weri mwana wanyu akwirire mimi anakwirire niki anyiteirwo ki no wamunyitithirie aliniambia aliwekwa ndani na stepmother ndo alimweka ndani akamwandikia malicious damage kwa statement zake za polisi wanaandika ati hajui Kanae. All right. Sasa riu ugu ni wo gikaire anyway maundu ma mucii na tutikoda kumaigira to no maundu me igoti-ini tutingigirira uhoro wi igoti-ini no undu wa bata ni atiriri mundu gwitwo Kanae riu ni oikaine tondu wira witu ni ukowe wa janjo wa kumenya andu mathiite ku meku Kanae. Yes. Sasa niko mzuri. Kwa hana atia? Kwa salama. Naendelea mzuri. Unaendelea vizuri? Ndio. Sasa wewe tulikutafuta mwisho tukakupata kule, ilikuwa remand? Ilikuwa Thika main prison remand. Yeah. Sasa uko na kesi Yeah. Niko na kesi. Kesi wewe okay, umeshtakiwa nini? Malicious damage. All right. Anyway, tutigwera kuingira into details ya shiro cio na riu mundu gwitwo ni gwetha wakiri murata witu wa tumwita wakiri wa janjo gwitwo wakiri wa Kahu ni ngukwehana gitio unginyitirira mwana kio tumenya ni atia kana ona no nyende ningi muno mwaranirie ta family kama inawezekana mwaranirie ta family msameheane ama ni aje Stacy tondu riu ri cira mugicira wake sasa kwa hii hii kesi awampeleki sababu ati aliharibu vitu ya jumbani riu kiria gitumite kwa hinda riri kama witu ri tutigera twariririe cira ucio tondu ndukiri uragithira but now my prayer would be andu maranirie andu meke atia maranirie na no ndihoe mamu wanyu mukuru ni munini mamu wanyu munini maranirie tu weke atia andu manine cira ucio tondu riri at the end of the day kiria muragayana ri gitikongerereka gititiguo kweli Kanae sasa unasikiaje ukiwa nje sasa life ya huko na ya hapa life ya hapa iko sawa at least uko nje unajua upati pesa na wewe Kanae ulikuwa unasoma nilikuwa nasoma lakini nika drop ulikuwa unasomea wapi niliwahi kuwa student wa university kwa hapa town na gani
hiyo Technical University of Kenya. Technical University. Lakini nika drop, nikaingia kwa biashara ya kuwa tanboy. Hiyo ndio imenikuwa ikinilisha kwa muda wote. All right. Kana vile ningependa mfanye, yani my advice. Watu wasikizane kinyumbani. Sasa hii mvutano si mzuri. Mundu gwitwo Kamau. Wana mwaragia na mwanyu munini. Asa tuteragia nake. He mundu ngikimwareria rore kana ukwareria kihorere. Kuna mwenye anaongeanga naye ni step sister wetu ule mkubwa. Mkubwa wetu. Mimi ningependa tu mtume Kanai. Si hii kesi mnaweza ongea na mama. Kesi tunaweza ongea. Na willingness yangu ilikuwa. Wewe uko na willingness. The only thing yeye mwenyewe alienda public kutoa rafiki yake akasema mimi nataka tu ku make sure nimetocha Kanai physically before mali gawanishwe. Na hiyo ndio ilikuwa plan yake. Ali make it open back. Okay. I don't want to get into the details. Sasa nataka tu tutulie hivyo. Kitu ya kwanza mimi chenye ningeomba muongee tu kama familia, mumalizane na hiyo maneno. Si ndio? Sawa. All right. Reule. Weka nayo ulikuwa umeniambia ulidrop ukiwa mwaka wa? Nilikuwa na dadia. Na nimeambiwa na Kamau. Rajirite kana psychologically hayuko fiti. Kuna wakati saa zingine hii tukianza kuongea mambo ya inheritance, ako nayo ile bitterness, bitterness. Anasema watu fulani ndo wanafanya ati inheritance haitawahi gawanishwa. Ati ni watu fulani ndo wako na hiyo nini. Unajua sasa ile bitterness ako nayo bado ile ni kama bado hajai accept. All right. Sasa ile kitu ningewa advice. Mali kama iko na si nyinyi mlikuwa mmefanyia kazi, si ndio? Na kila mtu ako na mikono yake. Tuelewane kitu moja, si ndio? Kuna vile unaweza fanya kazi Mungu akubless ukuwe na mali hata nyingi kuliko hiyo. Badala sasa ya fujo kila saa juu ya vitu hata wewe ujuzi zilitoka wapi, na wewe ni mwanaume. Si pia wewe unaweza jituma. Unajituma. Alafu ile kitu kingine ningeomba tu mkuu tu na respect. Hata kama maneno iko wewe ujaribu tu kuchunga usileta fujo ndoka corona madhina. Etugo. Na mtumio sio no mamuanyu. Na mtumio abafanyi no mamuanyu. Leo ndore igera kugania atiriri muikare ta family. Muikare mwaniriye tu hakuna haja. Si ndio? Wewe Kanai todo digo kenda ukiuga leo wewe ndikora kwaria uhoro wigie maundu macio. Vile ningependa mkae chini. Sawa. Kama familia. Mwaranirie, mumenye, muwikathia, muheranire. Nanyita. Mwenye ako na makosa, mundu wetikire, uria wothe andu maheranire. Hizi vitu ni za hapa tu. Donita muthuriro gwetwo Agwambo, mundu gwetwo Stacy. Utikido arakuire. Donira athikoro ugu. 6x4 ugu tu. So the most important thing ni wendo na waiguano. Kuge Ngai akarathima andu. All right, data we orato ithikiriria uhore star 292 hash. Star 292 hash. Wa ora star 292 hash. Okweho mweke wa kuingira thoko. Soko murwa kwena kindu gigwitwo TV, na kindu gigwitwo smartphone eho, nduthinde thiete na rikoriti thiete kindu giathie ni shopping voucher. All right, data uhore star 292 hash. All right, reure data atiriri. Mundu gwitwo Kamau. Kuna dawa huyu amekuwa akitumia. Dawa mihadarati. Juu sasa hiyo hali yake hakuna dawa yenye amekuwa akitumia. Amekuwa akiattend hospitali yoyote? Aliniambia ile wakati tenye alikuwa nje ati kuna mtu alimpeleka therapy. Asijipangani wapi therapy. Kanayo ulipelekwa therapy? Ndio nilipelekwa therapy. Yes. Kwa counselor? Alafu ikakuaje? Ndio nilikansel nini therapy sababu niliwekwa ndani nikabidi Okay. Alafu Kanayo kuna mhadarati yote unatumia?
Hapana. Okay, unajua kila mwanaume ashaitumia mhadarati. Wewe ushaitumia mhadarati gani? Nimetumia pombe, nimekula miraa. Na weed kidogo? Na weed kidogo? Weed na spend smoking. Kitu yote naingia kwa mapua yangu nachukia. Unachukia? Lakini unajua siku hizi weed mtu anakula mpaka cookies. Naida hayo cookie hani mtu wetu wa Stacy. Hiyo si mimi lakini. Alright. Anyway, vile tutafanya, ningependa tu muongee na kansla wetu. Muongee na yeye ama bado? Bado. Ningependa tu muongee na yeye, mkuwe na session kidogo. Alafu sasa ndio sasa tuendelee na na maisha. Yetu ilikuwa Kanai, ilikuwa sisi kama Kameme, tulikuwa tukutafute. Tujue uko wapi na juu ushapatikana huko kwingine. Sasa tutajaribu tuone vile itakuwa. Kwanza uongeleshwe, counseling kidogo, therapy, unaona. Na wewe ulikuwa umesema unafanya kazi ya dereva na utanbui. Okay. Kwa hivyo kuna driving license? Alright. Aya, wewe ulikuwa unasema ungependa kurudi shule ama unataka kuendelea tu na maisha? Mimi naendelea tu na maisha. Naendelea tu na maisha. Sawa. Ewe mtu gwetoka maure. Ithi to kwaba gukinyia hau. Abathie through some therapies kidogo. Then from there mungikavatara. Saa zile mnataka kuongea na familia na nini hivyo, mkinihitaji mimi nitakuwa available. Sawa. Mimi nitakuwa available. Kanai? Sasa mimi nataka tu Mungu akubariki na usirudi. Mungu akujalie usirudi huko tena. Ni vizuri tu muongee kama kifamilia. Mungu akusaidie usirudi huko. Ndio sasa uendelee na maisha. Sawa. Kama namna gani? Ndio nafaa. Brother Kamau. Leo uko gathia. Mimi nilikuwa tunaomba apate lawyer. Apate lawyer ndio amsaidie kupush maybe hiyo kesi yake. Alright. Nongare alikuwa ametuambia ati sasa vile tutafanya hiyo hatuta preempt, lakini we are pursuing that thing but tunaamini ya kwamba hizo maneno zinawezaisha hata bila kuendelea na hizo makesi. But hiyo maneno we are pursuing that area. Neguo? Alright, thank you so much. Nyamba kuririkania we mwirori wa Kameme TV ni tabarira ya Njanjo. Mwanake ori turake muonire na riu ithuĩ tugakĩra Ngai nĩ wega. Twamuonire okora kũndũ gũgwĩtwo prison ya kũndũ gũgwĩtwo nona hĩndĩ ya Stacy kĩrĩa nĩguo ndathiaga kuo ira twarĩ Banana. Riu ngĩũka Banana ndokĩte gũcugurĩkĩra maũndũ marĩkũ. Maũndũ macio makũrĩa kũndũ gũgwĩtwo njera na gũtikoragwo gwĩ kwega. So tabarĩra ya Njanjo nĩ tũingĩraga kũndũ kũingĩ no Ngai witũ akĩrĩ oro mwega na macini ĩno tondũ nĩwe wathomeire maũndũ macio nĩ ĩrahora. Alright, ndenda hũre star 292 hash nĩ kũhinga thoko ĩrahingwo, koguo wĩharakicage na ihenya star 292 hash wĩbangange na ihenya star 292 hash. We mũndũ ũgwĩtwo Chege wa A to Z ni star 292 hash oguo tu. Rĩu we wekĩra star 2902 ni star 292 hash. Nĩguo Chege witũ na nĩguo kũhũrĩra thimũ Chege witũ tũmanyane atĩa. Alright, mũndũ gwĩtwo Kanai na Kamau wao ndĩra tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ maũndũ macio mangĩ nĩ tũgũbanga. Vile tuko tutajaribu vile tunaweza kuwashughulikia na huyu jamaa accept reality ati ulikuwa huko na ushatoka. Okay? Sasa ni kuendelea na maisha. Thank you so much and God bless you. Tusamani na hage thutha Ndetiguo. All right. Tabarĩra ya Njanjo nĩ twarĩkia rĩu ndĩrenda tũthiĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩtiganĩte. Ndona macini nĩ yarehe kũgũrũka. Stacy nĩ ndona nĩ aramĩbanga. Tucemanie mũthenya wa Saturday. In the meantime, ũingĩre thoko ũhũre star 292 hash. Tucemanie nawe haha mũthenya wa Saturday. Onawe ngũnengera indo ciaku na
Kindu gigwitwo mitha ya njanjo nĩ yathira. All right, thank you.